Ngai njonorithĩria aya matũire manyararĩte, ona nĩ maragia mũno horahoria tũnua twao, ndanamaigua makiuga atĩ ndiĩthiĩ haraya. Rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo Njonorithĩria Aya. Aya korwo nĩ moragio makiuga ndũre na thĩna, nĩgetha mone cia kwaria. Ngai ndũgetĩkĩre. Mũini wa rwĩmbo rũrũ etagwo Peterson Njenga. Kĩũthanio kĩu kĩanyu kĩrorete gũthira, tũtigarĩtie anini mũkĩithagie na gĩtĩo. Rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Wathe ti Kwĩremwo, ndĩrenda wone mũini wa rwĩmbo rũrũ ndarehiũria mũno ta ũrĩa ũngĩrĩgĩrĩra harĩ mũini. Ngai nginyĩria mahinda. Ũyũ ararũgama ceni ona rwĩmbo rwĩna cama ũguo. Makĩmanyine hinya. Mũini ũyũ nĩ arĩ wathe. Rĩu nĩwe ũyũ, githĩ ndũrakĩona mũthiĩre wake wĩna kaũndũ? Ũyũ ena wathe, wathe wake nĩ kuma e mũndũ wa ũkũrũ wa thĩ. Niĩ njĩtagwo Peterson Njenga wa Ciringi ya Nga. No Ciringi ya Nga ti baba kana mami, nĩ rwĩmbo rwĩtagwo ũguo. Rwĩmbo rũu rwa Ciringi ya Nga nĩruo ndainire ngĩheo andũ makĩnjĩta Ciringi ya Nga. Andĩkĩra ceki yaku mwathani, na wandĩka we ciringi ya nga, rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana, ndige gũkomba ũnjaoya gĩconoko. Njiarirwo kũrĩa Eldoret, gĩcagi gĩtagwo Kodoo Farm, kũrĩa Uasin Gishu County. Na ndathomeire kũu. Na rĩrĩa ndanjirie gĩthomo gĩakwa rĩ, ndĩ kĩrathi kĩa mbere nĩ ndagĩire na thĩna wa kũrwara, tondũ ndagĩciarĩtwo ndĩ sawa. Nĩ ndarwarire haha ngĩgĩa na ngai haha ũguo, ngai iria mũndũ angĩhĩngwo kana ena karonda agĩaga, ngĩgĩa na ngai ĩyo. Ngai ĩyo rĩ, ndiarĩ na karonda, ndiarĩ handũ, ũguo yokire ika. Ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Eldama Ravine, ngĩikara kũu, ningĩ ngiuma kũu ngĩtwarwo Naikuru. Naikuru ngĩikara mũno, nĩ ndarwarire ka duration ka mĩaka ta 3. Rĩu rĩ, ndĩ kũu thibitarĩ ya Naikuru ya mũico rĩ, nĩ ndohirwo plaster. Ndohwo plaster, ndagĩtarĩ nĩ cia realize atĩ magũrũ makwa matinaiganana nona. Hĩndĩ ĩno niĩ ndĩ kana kanini nĩ ndĩrakũra. Hĩndĩ ĩno ndĩrakũra rĩ, mwĩrĩ kũgũrũ gũkũ gũtirakũra no mwĩrĩ ũngĩ nĩ ũrakũra. Wathe wake wacũngĩrĩirie nginya gĩthomo gĩake kĩrũgame. Mũtũrĩre nĩ wacokire ũkĩritũha mũno tondũ no nginya ingĩacokire cukuru. Ndacoka cukuru ngĩkora arĩa twathomaga nao, duration ĩyo yarĩ ya mĩaka 3. Ndarwarire mĩaka 3. Ũguo ngĩcoka cukuru ndakorire ona ndĩrathomaga nao rĩ, nĩ mathire mbere. Ũguo ndacokire kĩrathi gĩa, ndarwarire ndĩ one, ndĩ one, ndathire two, arĩa angĩ me mbere. Ũguo rĩu ndathire na mbere kuma hau gũthoma na mathĩna, gũthoma na mathĩna. Ndakinya 6 nĩ ndaremirwo tondũ no gwathire na thĩna. Kũgĩa na thĩna, ngĩremererwo wa cukuru yarĩ kũraihu na kũrĩa twaikaraga. Ona ena wathe, Njenga ekũgiginyana nginya akũrane ena kĩheo kĩa ũini. Kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ wakwa nĩ atĩ gwitũ twarĩ na thĩna. Ũguo nĩ ndatũrahoya Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai akanjiguĩra tha tu, anjakĩrie njata ya wega wake, nyone o tũbeca tũnini, nĩ ngahota kũrũgama na bamĩrĩ itũ. Na nĩngageria kũgeria gũthika marima marĩa tũgereire na kũu thutha makagĩa marima manene. Ũguo ndingĩhota kũharagania gatĩri haiganane wega mũtũrĩre-inĩ. Nĩkĩo gĩatũmire hang'e na maũndũ macio na wĩini wakwa. Ndarĩ na wathe no rĩu rĩ, nĩũĩ nake Ngai atua kũrathima. Ngai arathima ndaroraga wathe wa mũndũ. Nĩkĩo aheire rwĩmbo agĩtiga ngĩarũnga rwega mũno. Ta rĩu niĩ tũciaranĩirwo na angĩ tũrĩ ana na nĩ niĩ mũnini, nĩ niĩ last born. Nĩwona no Ngai nĩ andorire tu ona ndĩ mũnini akĩnyihe kĩheo kĩu nĩgetha hena gĩtũmi atĩ no ngorwo ngĩrũgama na arĩa angĩ. Nĩgetha andũ moke mamenye biũ nĩ nyinaga, tondũ kuma 1996 ndakũrĩire industry-inĩ ya music mũno, 96 gũka ũguo. Ngĩũka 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 ngeranagia na wĩini ũremaga tu, ngageria kũina, ngĩruta album ya kerĩ yetagwo Thĩ nĩ Nyina Manu, ngĩruta rũngĩ rwetagwo Mũcori nĩ Ngai, ngĩruta rũngĩ 1990, no, 2005. O ngeragia tu kũina 1995, 2005 nĩguo ndainire rwĩmbo rwetagwo Ciringi ya Nga. No, ndainire rwĩmbo 1995, 2005 rwĩmbo rwetagwo Mũcori nĩ Ngai. 2006 nĩguo ndainire rwĩmbo rwetagwo Ciringi ya Nga. Nyandĩkĩra ceki yaku mwathani, na wandĩka we ciringi ya nga. Rĩrĩa ciaraga maita igana kwa igana, ndige gũkomba ũnjaoya gĩconoko. Nĩ Mathĩna marĩa ndagereire na ndarĩ na ihinda iritũ mũno, life history itũ ti njega ya mũciĩ, nginya ngĩkinya ngiuga Ngai tũhe ciringi ya ngatu tũrore kana nĩ tũkuma thĩna-inĩ ũyũ, tũtige gũkomba tondũ nĩ twakoretwo na thĩna warĩ mũnene mũno. Rwĩmbo rũu nĩguo rwatũmire menyeke atĩ rĩu nĩ nyinaga. Ona ingĩaga maũndũ manene ingĩganĩra rwĩmbo rũu rĩ, nĩ rwandeithirie gũtũma atĩ nĩ ndatigire gũturagwo nĩ kũgũrũ gũkũ. Nĩyo ciringi ya nga rĩu. Although nĩ ĩkĩndeithĩtie o tũmaũndũ tũngĩ tũnini tũnini ũguo, tondũ rwĩmbo rũu nĩ rwarĩ na ngumo na nĩ rwakorereire ihinda thĩna warĩ mũnene mũno gwitũ. Ũguo ndona mbeca cia rwĩmbo rũu ndagĩrĩire ũrĩa ingĩka nyambe hũrane na mathĩna ma gwitũ. Ngĩina na ndĩna wathe nĩ njiguaga ndĩrĩ o mũkenu na ngaigua njiganĩire na ngaigua ndirĩ na ũndũ ũngĩ tondũ njũĩ wathe ti kwĩremwo no ngwĩyũmĩrĩria ona kũhana oro ũguo tondũ ihinda rĩakwa rĩakinya ta rĩu rĩa kũina rĩ, thiaga studio ngaina o ta andũ arĩa angĩ na ngarũgama studio microphone na ngaina o wega ta andũ arĩa angĩ. Ũyũ ndacokagio na thutha nĩ wathe wake. Mũndũ wothe wĩna wathe na hihi nĩ eiraga na akemena mũno, agĩrĩirwo kwamba eĩtĩkĩre ũguo arĩ nĩguo arĩ na onage atĩ we nĩ mũndũ special kũrĩ arĩa angĩ. Ta rĩu niĩ njĩraga andũ ngamera atĩrĩrĩ, niĩ thiaga ũndũ tofauti na ũrĩa mũthiaga, ũguo niĩ ndĩ special, niĩ thiaga ũndũ tofauti na ũrĩa we ũthiaga. We ũthiaga ũrũngarĩrĩirie ũguo, niĩ thiaga ngĩinamaga ũguo, ũguo na mũthiĩre wakwa nĩ tofauti na waku, ũguo niĩ ndĩ special. Na thĩinĩ ũngĩtua kũrora andũ arĩa matarĩ na wathe mena ũgima wa mwĩrĩ nĩ waingĩ gũkĩra arĩa mena wathe. Ũguo andũ arĩa mena wathe nĩ anini, ũguo andũ acio nĩ special tondũ matihana arĩa angĩ. Ndĩna wathe, ndĩna bamĩrĩ, niĩ ndĩna mũtumia na ndĩna ciana. Na ũngĩrora rwĩmbo-inĩ rũu nĩ ũkuona he kairĩtu gakwa kanini kainĩte wega mũno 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 rwĩmbo-inĩ rũu ndĩrainire oro rĩu getagwo Mũthoni, kainĩte wega mũno. Ũguo nĩ kuonania ndĩna bamĩrĩ na mũtumia, tena mũtumia mũthaka, mũthaka kĩrorerwa, nona na ndaroraga wathe wakwa onaga ndĩrĩ o sawa. Arauga kĩoneki gĩake akĩandĩkĩte na ndemwa nene. Na kĩoneki kĩa maũndũ manene kwanza nowadays nĩ njĩtĩkĩtie atĩ nĩ ngũina mũno thutha ũyũ tondũ rĩu ndĩracokire music na ndĩra Ngai ahe favor na gwĩtĩkĩrĩka kũnene nyine gũkĩra ũrĩa ndanaina rĩrĩa rĩngĩ. Ũguo ndĩna kĩoneki gĩa gũkorwo nĩ ngũina mũno na njĩke maũndũ manene marĩa mekagwo nĩ andũ arĩa angĩ me normal. Harĩ nyĩmbo ciakwa nyendete mũno, rũrĩa nyendete mũno nĩ rwĩmbo rũu ndĩrainire oro rĩu tondũ ona tondũ tũkĩrĩ aciari kana karĩa kanini mũno iguaga gĩkenda mũno tondũ nĩ kachanga nĩguo ũgĩkenda. Rĩu rwĩmbo rũu ndĩrainire oro rĩu rwetwo Ngai njonorithĩria aya nĩruo ndĩraigua nyendete tondũ ona maita maingĩ nĩruo ndĩrathaka nginya nyũmba thimũ-inĩ ngaikara ngĩrũthakaga ngageria gũtũmĩra arata arĩa ndĩna namba ciao cia WhatsApp ngageria kũmaikĩria nĩgetha rwĩmbo rũu rũthiĩ rũthiĩte biũ makĩria. Mũndũ ũngĩenda kũ support no ekĩre kĩndũ gĩtagwo skiza. Ũngĩkĩra skiza ya rwĩmbo rũrũ no ũndeithie mũno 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 mũno, no ũ support wĩini wakwa na no ũnyitĩrĩre kĩheo gĩakwa na no ngene mũno makĩria. Ũngĩenda skiza ya rwĩmbo rũrũ ũkũhihinya star 487 star 61 hash, star 487 star 61 hash. Nĩma atĩ Njĩtĩkĩtie mũno wathe ti kwĩremwo na njũĩ atĩ mũndũ wothe wĩna wathe angĩtĩkia atĩ wathe ti kwĩremwo nĩ egũthiĩ haraya. Wathe ti kwĩremwo. Njĩtagwo Simon Kibe.